Namba nene ya aciari mathiĩte ona mbere na gũtangĩka kumana na wagi wa bithi mũno na arĩa mehokaga basarĩ, kuona atĩ kwĩna cira ũrĩa igoti-inĩ wa gũtuithania kana thirikari cia kaunti nĩ ireheanaga basarĩ ĩno. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie MCA guothe bũrũri-inĩ, makiuga atĩ namba nene ya aciari makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũthomithia ciana ciao. Ithuĩ MCA tũtirĩ basarĩ, nĩcio iro nĩ ma MP na mareka ũguo tondũ nĩ marona gũkũ thĩ nĩ kũretire thĩna mũno. Mareciria mekuoya basarĩ matuĩke popular. Mũndũ ndatuĩkaga popular nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũraheana. Mũndũ atuĩkaga popular nĩ ũrĩa ũrekĩra andũ. Ithuĩ nĩ tũcunĩtwo basarĩ, nĩ tũcunĩtwo barabara KRB, nĩ tũramahoya. Ũguo marathiĩ kũnegena kũrĩa, ona ithuĩ nĩ tũkũnegena. Matiagĩrĩirwo gũcuna aciari aya basarĩ, tondũ basarĩ ti ithuĩ tũkoragwo nacio. Basarĩ nĩ cia andũ. Tondũ o mũthenya andũ ta 1,000 basarĩ ciana cingatwo cukuru. Nĩ mona rio rĩarire. Niĩ ndauga rĩu niĩ ndekaga tondũ ngatho cia mami nĩ ciabingũra maũndũ maingĩ mũno. Makĩaria kanitha-inĩ wa Idi mwena wa Rũriĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, MCA aya mokereire ambunge arĩa maugĩte atĩ nĩo marenda kũhĩmbĩria kĩgĩna gĩkĩ, ĩndĩ nĩo moya arĩa makoragwo mena mabata matũũra-inĩ. Na wale watu wanaitwa members of parliament. Batathiĩte makĩria maroka maratũcuna basarĩ, nĩ mwaigua hatuna basarĩ sasa, na MCA nĩ wokoragwo nĩ mũciari o hĩndĩ weche nĩ wokoragwo tũnengere basarĩ, na mbeca ici rĩa maracioire matiraciĩtwara nĩgetha mamũretere basarĩ makĩria ya ũrĩa maretage. Maracioire tũraigua mena mbirũ marabĩtũkia kũrĩa parliament meyongerere mĩcara. Mathũkirie ground yao na gũthiĩ kũrutaga wĩra wa impeachment. Rĩu nĩ maramaka tondũ matigũthiĩ kũndũ. Nĩ mũkũmetĩkĩria ũguo? Maroya basarĩ nĩkĩ? MCA wa Tembere Peter Karĩnga na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthomo mbunge-inĩ ya Kirinyaga Charles Nyamũ makiuga atĩ kwaga kwa ũhoti wa gĩthomo nĩ ũndũ ũgũcokia mũingĩ na thutha matũũra-inĩ. Wakwa no nginya moe basarĩ, ũguo mareka. Nĩ marĩbe cukuru o ta ũrĩa Ndĩndĩ areka kũrĩa. Tiguo o mũciari wothe moya akarĩbaga 1,000 thĩinĩ wa tamu kana mwaka. Tiguo tũtikorwo na mbara na basarĩ nĩ ũndũ ona tũtĩmĩrĩaga. Tĩko tũrĩaga mbeca cia basarĩ, tũbaga ciana ikathome. Koguo makwa nĩ marenda kuoya basarĩ nĩ moe, no ciana cia ndigwa, mwana wa gĩtonga athiĩ thukuru. Gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.